Mũgomo wa mandagĩtarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu ũkĩingĩra thikũ ya 55, ũtongoria wa kĩama gĩa KMPDU ugĩte ũrenda ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yeherie mandagĩtarĩ arutwo othe arĩa marĩ Kiambu amu mararuta wĩra mũgarũ na watho, kuona matibatiĩ kũrigitana matarĩ na mũndũ wa kũmarora. Kũrĩ na ndagĩtarĩ mekuo mena tũbuti twerũ, amwe matarĩ makinyia kĩwango gĩa gũkorwo magĩtwo ndagĩtarĩ, no maruta mawĩra macio me mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ turauga ta KMPDU ni turera minister wa health na tukera KMPDC matwehererie interns arĩa me kaunti ya Kiambu. Mandagĩtarĩ aya mathitangĩte thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kwagarara ũiguano wa gũcoka wĩra wĩgiĩ mateta ma nyongerera ya mĩcara, gũcerithĩrio mĩcara o hamwe na kwambatĩrio ngathĩ wĩra-inĩ. The issues that we agreed with the Kiambu County on 8th of May 2024 have not been implemented. We went to courts, and the courts ordered the county to implement those things. The court has proceeded to cite the county secretary and the management of Kiambu County for contempt. But despite all this, the county has not responded to resolve the issues. No mwena ũngĩ thirikari ya Kiambu nĩ ĩreganĩte na ndũmĩrĩri ya KMPDU makiuga ũrigiti Kiambu telefoni mandagĩtarĩ no ti mandagĩtarĩ arutwo. Tũrongereire mandagĩtarĩ a mandagĩtarĩ 70 o gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ thibitarĩ witũ wa Kiambu ona ũmwe ũrĩkoragwo ũtarĩ na ndagĩtarĩ. Na mandagĩtarĩ acio tũrandĩkire nĩ mandagĩtarĩ fully qualified, mathomeire wĩra wa ũndagĩtarĩ, makahĩtũka, magacoka magathiĩ makaraicensuo atĩ gũtirĩ handũ ndagĩtarĩ ũcio atangĩruta wĩra. Gũkũ KMPDU makĩhĩta atĩ amemba ao nĩ megũthiĩ na mbere kũgomera wĩra nginyagia mateta mao mahingio. Thirikari ya Kiambu ĩramoria macoke mawĩra-inĩ o mĩario ya gwetha ũiguano ĩgĩthiaga na mbere. Njokerie ngatho arĩa marathiĩ na mbere na kũruta wĩra, no arĩa maĩ mũciĩ rĩ nĩ ngũmoria macoke wĩra, moke mambĩrĩrie kũruta wĩra, tũthiĩ na mbere na wĩra tondũ cira ũyũ ũrĩ igoti-inĩ. KMPDU maugĩte mũrũrũngano mũnene wa mandagĩtarĩ nĩ ũrarĩrio mũthenya wa Aramithi nĩguo kũhinyĩrĩria thirikari ya Kiambu eke ũrĩa maiguanĩire, na kwaga ũguo magũthiĩ na mbere o kũgomera wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.